Ondu ndona kana Latif karatuika ati ni borithi cihonokirie ni wega ndimwire uria kuma tondu ni wega ndimwire gukinyire hau atia. Ni hindi iria njirirwo indo iria cirabatarania na ni ndamera ngugura iria nguhota. Ndoima hau ndathie nduka-ini imwe ndikwenda kumigweta, ndagura indo iria nguguraga, mathabuni, tissue papers, icio ciothe na ndakigura. Ndagura, mundu wagura uneagwo rithiti, ndikwenda kumuonia rithiti ni ciaku tondu cio icio. Ndagura ndakinengerwo rithiti ya indo iria ngurire. Ndauma nigetha njeterere indo ciekirwo ngari-ini. Ngari ino ya borithi murona nguhetwo kuma kuria gwa borithi nigetha yuke ikue indo icio. In fact tondu indo icio ngugurite nduka-ini igiri, indo cia mbere already ciuma nduka-ini, nduka ino ingi ya keri ngukaga kugura indo iria ngwagite. Na ndarikia kugura indo na aria makiuma hau ni njui ni maramenya rugano ruothe ndiraheana uria ruma. Thutha wa Karangu Muraya gutharikirwo ni aikari a Murang'a tauni, riu atumia a keri nio Karoki na Teresa mamake Muraya nimeyumirite na gukumithia giko iki na njira nene muno. Karoki matigitwo makite na gutiga mafans na ciuria nyingi after kurekereria post page-ini yake ya Facebook gikuoti uria andikite. No need to panic, Karangu Muraya is okay. Ni post itumurite maoni ngurani nenda-ini cia ukinyaniria, Akenya aingi makiruta maoni mao na kuga ati Karoki is a very caring woman after her reaching out to Karangu immediately after the incident. Na mwena-ini wake Teresa mamake Muraya onake ndatigitwo na thutha ndeto-ini ino, thutha wake kurekereria ndumiriri itigite mafans mamakite gikuoti uria andika. Kaba gukira tondu guku mundu no akwe ni pressure. Ni post itumurite maoni ngurani kuma kuri Akenya na matongoretio ni Karangu Muraya. These are some of the comments. Ndugetikire gukua. Niwona twana no tunini wa Muraya. Shai tasimamia ku regulate blood pressure. Can you give that advice to your jogu? Na murumiriri ungi wa Teresa ni akorwo akirangara-ini cia Teresa thutha wake kumuria ati mke mwenzako alitwambia tusipanic, bwana yake Karangu ako salama, so sijui na wewe unaongelelea nini. Na Teresa kirespond back kule fani na kumushokeria, umeona nikitaja mtu hapa? When you are away, this happened. Advise your man, otherwise ground ijafurahia. Ela beta guthie kinya prison. Ela na cia prison ni mekogiana na fungwa. Ela na kuthi gwiteithia tauni. Aende chafu iru ya supermarket. What is you? Ela gora tissue na metu. Kare shafashi. Ela koretwo ugasana iraruta wira. Nera tuika minister washa. Ira heo gite giturwa kiu kia hinya. Na ni koretwo egithi kuri oguo. Kuri nironekana na nene. Yes. Nikirwo ni andu. Ene cioro. Kunene. Weteithia mutito. Kunene weteithia tia guthie. Na uguo niguo maundu makihana mwirori wa Kikuyu Hot News TV. Thie na mbere na gusubscribe, kulike, gushare undu mwe na gucomment. Niguo ukoragwo uri wa mbere kumenya maria marakunuka guku bururi-ini, mari mahiu matari marahora. Munyo ni mbari ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.